athuria o moka matia makorire ko athuria ari tona utuika ati andikitwo ndie ka mathire gwetha angi tondu no igwa na theinie tondu iria ari nacio ri ndangathira nacio kiharo niki no igwa tari akuona helicopter ngai mwega wimbo takiri waita mwa Wairoreti atanguye gekera bara. Nanga gecokeria ngai ngatho ni undu uhoro ucio. We ohiana atia? Ni ndi mwega muno. Thogonoi. Besi thogonoi pasi thayo. Majangwa. Andu nega. Ng'ombe cia sawa. Ng'ombe cia sawa. Bori. Hara ta. Kemugudo data ro irari. Hara buri ragaragari ndirakinya na ndirairiga na wenda iriga wega kahingo ndirathondeka hwaini urakora urugiirwo no dinaria ayi ne kuhona ukinjira no muno ri agekira cumbiri arekira tari ng'ombe arekirira no ru urekira cumbi ugaga Beu no waigua Neza ng'ombe arekirira Otage muti akoro ndwenda hapo mugweta niona no arehire Niyo majango na guka gwakwa reke ngukwiyohoro niwe werehire ona tiga rita riri ororete gucoka ona kukumuhikia ya mbere niguo tuhikia no ni njira ciana ni ta gucengwo majango ari ni niguo atuike ni oka gwakwa Riu hindi ndakire kairetu ni twacemania riu tukiaria ni ithu acio para ni ndonire mundu gwakwa ngimuria no wa gutuma ucio riu ni mwaka uriku kindu 1939 ni handu 1939 kindu 1939 Kimoja majango atiriri niki wagira aya niguo njirire nario aya niguo ngimuria atiriri tondu rauga we nario ri gutiri mundu ona ira nyitete haha njegeke ihoha akinjira tirio na Joyce wa mama ndari kuo akinjira tirio ngimwona majango ndarigia kurathira mbere akinjira nario ngimwona nani nende ini akiuga tiniuru akiuga itikai akinjira nake nario riu ahatokire kuga nanda Ngimuria yakwa ri ndina ona thie ndera mundu na ni ndakorwo ndekira githeri thaici mugekarania riu meke wa kuma 1939 na tuthire ugura majangwa no ni ukimwendete muno ni mwendete na korona riu tiga riu nie korona weri no mwete Kamu koto no ngera ukira wega ogwo mosi da dinare ile icio tokere ihenya ona tokeria kindu thakenda niki goda niguo nyumagare oga wojo batara kori yo ban hatiro ndo iroka ona ukinya haria barari ngurwe cio ngurwe irorire aya one atete ngurwe hingane atete ngurwe na thumbi atete ngurwe twathi thuko hanga horo kuria ngurwe cikuoneka utanoka tongoria magicietha utuko twetha ngurwe twacika kuria irathira githaka-ini cikarite uguo tuoya ngurwe twacire harathi na njara twacire haria kambi o haha buroti-ini haha butheri no atiriri ngurwe ya thumbiri na ya hingari gutiri uramenya yake ni iriku to ni ihanaine oh my riu ndagua ndemera atiriri ai ngurwe o mundu iri ari oya ona ni ciganaine na mundu atete ngurwe imwe ngurwe ndauga atiri no ni cikwenda ciandikwo niguo mundu angihijia yake ri ikamenyeka wetha karamu ndauga atiriri we buthari rekera karamu karagata fotopen kareka na utungu wandike ndandika ngurwe ya hinga ndamiandika hinga
ya thikwa hinga na thi nayo ndoya nguru wenu engi ndamiandika thombe karamu karenda kahinga ngithie kunengera mwene karamu acoki haria kurutite ri Adegete ngoro ile ici ire ingi eno gabi twandika hambe handikitwo wega muno na gacoka kahurwo mbica hau ndaramenyekaga ndaramenyeka uria kurehe maundu wabici cia atongoria ciena mbica ya muthuri na mutumia na twana tutatu kamwe kena waya magego Senator Ephraim Maina kuga ukiuga digelile kanio weho digeli no ne go ko horo wayo otrona atekera dia ena mbica nene muno yake obici cia atongoria ciena mbica ya mutongoria na mutumia na twana twake tutatu kamwe kena waya magego Senator Ephraim Maina kuga na mbica nake kahurwo hau na mbica inoneka no na mbica office atongoria othe agacoka kamuraini ga 16 gatheti yo ri akauga atiriri muko mutigathura miji business ya gukua ku muhari wa 26 na ngadaga mbiriri mathure igondoro inywe mwathuria ni undu wa ma bring mutikarire ona hanini inywe mwathuria andu mena ma bring niguo muhari wa 8 muhari wa 8 gatheti yo ndathoma nginya wa 8 se niguo erauga mutikarire ndiri kuhiukia ninge gatheti kumi hiuko guo ri kumi hiuko guo na haha thutha ri ndona kuria mwena wa Timau anake anana guthambirio chaos marikio no thubu metirie ithano tiga mari na maguta tareire DJ Mo niguo gikinya gathaga thinacarwo guo ri tuhiuka turorete 44 no kugate ni ukome uracora wega ni tuikare riva au aria ta muthuri tuikare tara mari na maguta ile tu ari 10 lewa ni tu ari 10 ni ogwenda ukwira horo wao aire tu ari 10 ri oh my goodness mari na maguta maguta maria mahetwo ri atano matene na maiganu maguta na metagirira muhikania mari ko ni uhiki wa uri uyu ndiamenya ni kuna guku Blueberry mari na muhika ni kirikaniro-ini haya ri 10 riu amweri makiki makiuga atiriri atano makiuga atiriri reke tugathi tugekire reke maguta maito ni mathira reke mai toi muhiki ni moni aikara muno mahika ni uhiki wa riri ni uhiki wa andu ingi haya amwe makihiuka atano makiura gugitua igana atano no riu matawa mao ri mai na tumagu ni mahotire wika no na aya mathire ri gutimenyekaga na kana to maguta magiraga makiona hikie muhiki ni ikarire muno oi riu gutimenyekaga kana mathire kunywa joi kana maguta todo hatiandikitwo gutimenyekaga no mathie aya nao ri be ciao cigio be ciaro hiki aya men atano ni amena matawa cikimahuria oro cio wekire kaniro-ini riu acio magikorwo acio mai na maguta muhikania akimakora aya matarire maguta ri na to ni moikwa mathire murengo ri athuria o moka matia makorire ko athuria ari to na utuika ati andikitwo ndie ka mathire gwetha angi tondu no igwa na tuge oro yo ampango akando wajirie tene na ru wajia tene ri tondu ndu ahikia cio ri aya atano mwathire ri arahavu ari ho ni we hakiandikitwo akiro ari na githikati
kirora ina githika tikiru modo ma meho rogano ruru raturuta ate rogano ruru atuguza turaire aturuta atiriri wega ta wega ruru aturuta wega ta wega ukinderie ukinderie haria uri haya ko ne kuga atia ni to kuga atiriri mzima ri ukinderie twena andu morite Sunday aya tinganga aya tinganga ni haha riri kwa gitau wa tinganga wahituka Ndumberi andu morite maugaga mbura ya ngima niki makora umacokete na riri amwe magathi na ikino aya arenge magacoka uguo arenge magacoka kana gukorwo Ndumberi mokete uguo kwari na igongona ria Martin wa Janet Ndumberi haya now Martin wa Janet ri arehirwo ni helicopter haya kai ni kore ngai matu na ndari akuo ni ndege maica make mothe in fact haria athiete iguru muno ni iguru ria moga mageni kwa matumbe manyoni now aingeri helicopter ri ni aririte muno akiuga dereva shukisha moja haya arekererio haya ona nguo aingeri helicopter ri ni acenjeirie nguo kuu thiini tondu iria ari nacio ri ndangiathire nacio kiharo niki no igua ndari akuona helicopter akemaka helicopter gethie kurandi haria ri yokete uguo ri no na kibereki hana tereo ya nego daru haria guikarira he mundu wetagwo MC no aretagwo karango wa muraya mena karitei makira andu tapathari mutiga kweria helicopter ruharu tikorogwo rwerwe ni wega akorinori awarea warukami wadaro marata helicopter ine nene mwanake na ithe marata helicopter ine gija ithe helicopter ari pira reke mamunya ireba leu kiramba kia munyo geikaiyora tinganga etome Yumajomwa ya mutheke hejo leu maino kire magweta matari ahonoku We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.